Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia mwathani, mwathani agocwo, wĩ mwega mũno makĩria harĩa ũrĩ, thengiũ nĩ kũnyitanĩra naniĩ, mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe, harĩ andũ arĩa ageni, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Maggie, na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria, na ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kuoya ihinda rĩaku ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na Ngai arotuĩka wa gũkũririkana na njĩra nene. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, atĩ kwĩna channel nyingĩ mũno YouTube ũngĩthiĩ ũtuĩke wa gũthikĩrĩria, na cirarĩrĩria ũhoro, cirarĩrĩria o kiugo kĩa Ngai, no Ngai nĩ akũrehete thĩiniĩ wa channel ĩno, ũtuĩke wa kũmenya mandĩko make matheru. Thamaki, ũndũ ũcio ti wa kawaida na ti tũhũ. Maybe hena ũndũ Ngai arenda ũmenye ũtaroĩ, kana hena ũndũ Ngai arenda thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Na rĩu rĩ, ũmũthĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ hau, na tũtibatiĩ kũ assume, nĩ nyendete mũno kwarĩrĩria ũhoro wa hinya wa mahoya, tondũ andũ nĩ makinyaga, mũndũ nĩ akinyaga handũ ũkahiana, ũkahiana mahoya nĩ ta like ũhoyaga rita rĩmwe. Yaani nĩwona ta ũrĩa yaani ũbatiĩ gũkorwo mahoya ona ndibatiĩ gũkwĩra atĩ ũbatiĩ kũhoya rũcinĩ ranji na hwainĩ, aca. Mahoya rĩ, ũbatiĩ gũikaraga hingo ciothe ũkĩhoyaga. O ta ũrĩa Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ, tũhoyage tũtegũtigithĩria. Meaning ya ũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, tondũ thĩiniĩ wa mũtũrĩre witũ ithuĩ twĩ ta Christian, ndĩrarĩria mũndũ wothe wĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio. Ndĩrarĩria mũndũ wothe, mũndũ wothe ũneanĩte mũtũrĩre wake kwĩ Ngai, nĩwe ndĩrarĩria. Ngwĩre atĩrĩrĩ, including ona niĩ, mahoya rĩmwe nĩ tuonaga rĩngĩ mũndũ nĩ ũthire nĩ wanoga, ndũnahota kũhoya wega, ũgakora nĩ ũkomire nĩ ũhĩtirwo nĩ toro nĩ wakoma, kana ona mũthenya nĩ wathira na ndũrĩ ũracokeria Ngai ngatho. Na ti kwenda nĩ ũndũ ũrĩa thĩ thaa ici ĩhiana. No no nyende ngũririkanie atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa thĩ ĩno tũrĩ rĩ, twĩ thabarĩ, twĩ twĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Na thabarĩ-inĩ ĩno tũrĩ rĩ, ĩna changamoto nyingĩ mũno makĩria. Na changamoto icio nyingĩ rĩ, cimwe cirarehwo nginya nĩ ngoma. Zingine ngoma nĩwe ũratũikĩria nĩgetha tũ withdraw thabarĩ ĩno itũ, nĩgetha twĩhĩrie Ngai, nĩgetha tũtige gũkorwo na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire mbere ya Ngai. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha tũtikanone muoyo wa tene na tene. Koguo ĩyo nĩyo aim ya ngoma mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha gũtũhĩtithania, yaani kutuletea confusion, yaani lust, maũndũ moru, yaani ngoma o mũthenya o mũthenya o mũthenya agũikagĩria mĩtego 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 mĩtego. So niĩ ndoka haha ngũmĩrĩria na ngwĩre kiugo gĩkĩ na gĩgũtongoragie hingo ciothe, wĩikarage ũĩ ngoma akoragwo full time job. Ngoma gũtirĩ mũthenya athiaga leave, ngoma gũtirĩ mũthenya akomaga, na ngoma gũtirĩ mũthenya atiganaga nawe. So ndakwĩhoya mũtũrĩre-inĩ waku nawe tuĩka full time Christian not a part time. Tuĩka full time, tuĩka mũndũ wa kũhoyaga kaingĩ, tuĩka mũndũ wa gũthiaga fasting kaingĩ. Ũngĩkorwo Ngai nĩ akũhete hinya na ma biũ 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 no ũhote gũ fast thikũ 3, thikũ 7, gũthiĩ na mbere, ma ndagũthaitha tu, nĩgetha haro ĩno tũhote kũmĩtoria, no nginya ũtuĩke ũtuĩke a full time Christian, tondũ ngoma ma ndakomaga. Nĩwona arogi na andũ arĩa othe matwendagĩra maũru mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ ti kuga atĩ atĩ tũtikoragwo na andũ a gũtwetha, andũ a gũtwetha nĩ aingĩ biũ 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 makĩria, andũ acio matinogaga. Andũ acio ona mokagĩra thaa 9 cia ũtukũ, thaa 8 cia ũtukũ, mathaa marĩa tũkomete tũtareigua ona hanini, thaa icio nĩguo me thĩ. Na ti atĩ mareka maũndũ mega, mareka maũndũ ma ngoma, no ithuĩ twĩ toro. Nũ ũgũtũhũra, nani atatupigania? Twakoma rĩ, nũ ũkũrũgama na mĩciĩ itũ? Nũ ũkũrũgama na ciana citũ? Nũ ũkũrũgama na biacara citũ? Twaga gwetha Ngai through mahoya rĩ, nũ ũkũrũgama, nũ ũkũrũgama ithenya ritũ? Nũ? Na thikũ ici ti hĩndĩ ĩrĩa weraga mũndũ akũhoere, mũndũ akwĩraga, mũndũ ũtũmaga mũndũ mahoya akwĩra nĩ ngũkũririkana mahoya-inĩ na ndagũkũririkana. In fact ona ndũĩ kana nĩwe ũrakũria. Mũndũ ũcio ahota gũkorwo ona athiĩ mahoya-inĩ, mahoya marĩa ũra expect akũhoere mega, ũcio arakũhoera mahoya ma gũkũharagania na mahoya matagĩrĩire nginya mbere ya Ngai. So niĩ ũmũthĩ ndoka gũgũthaitha tu ma. Ĩ gũgũthaitha tũtuĩke a kũhoya biũ, twĩrutĩire kuma ngoro-inĩ citũ, na tũtuĩkage a gũ fast kaingĩ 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 kaingĩ, na Ngai nĩ arĩaragia na ithuĩ, na Ngai nĩ arĩkuona, gũtirĩ hĩndĩ ũgabangĩrwo ũndũ mũru ũgũkore. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ agakorwo akuonetie abangĩri nĩa, na ũrĩa marenda nawe nĩa. Koguo Ngai nĩ arĩkoragwo akuonetie njĩra, njĩra yaku na njĩra ya rĩũrĩro. Niĩ ũguo nĩguo tu ingĩenda mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmenya. Atĩ Ngai nĩ atũhete silaha cia kũrũa haro ĩno. Ĩĩ nĩ atũhete silaha nyingĩ biũ. Tũcihũthĩrei wega nĩgetha tu nĩgetha tu tũkona ufalme wa mbingu. Second, no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgatuĩke comfortable na thĩ. Tiga gũkorwo wĩ comfortable na maũndũ ma thĩ ĩno. Aca. Ndĩrenda gũkũririkania rĩngĩ, wewe ni msafiri. Wĩ wĩ msafiri nĩ wĩ rũgendo-inĩ, ndĩrenda gũkũririkania wĩ rũgendo-inĩ, wĩikarage ũkĩmenyaga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Huku duniani si kwetu, gũkũ ti gwitũ. Ĩno nĩ ĩno nĩ gũkũ nĩ matayarisho nĩ matayarisho. Koguo ndũgakinye handũ wone tondũ nĩ waka, nĩ weka, nĩ weka, maũndũ manene, maũndũ manene, nao nĩ waiganĩra, hapana. Mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ ndũkaiganĩre. Reke tũtuĩke a gwetha Ngai biũ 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 nĩgetha tũkeyonera mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.